Ogo Bishop ule okomuona mwere, I still honor you. Ne joe ne othoire. That one now is evident. You don't like me. But you know what? I have the anointing of God. Maguta magai meigoro muno thiine wakwa. Na hihi ganyororio ni gukorwo njuga evangelist. Itondo kanitha imwe gukorwo we evangelist evangelism kana evangelist ni mundu ria we gatikaria kanini muno. This woman is not looking for fame or seats or positions. No. That we create evangelist more than 30 years ago. Kogo kode da gutwika ki bishop. Dina reverends, I've ordained reverends. I have a bishop. My secretary general is a bishop. Don't need the position ya bishop. But I don't, me I'm an evangelist. I don't want to have titles. So, MC Aram Aroiga, please, totana rekia mathiko maya bishop. Etekeria tu evangelist wa Ngũnjiri. Ageithia andũ aya tondũ ona ingĩ tũtithia kanitha tũthomaga gake. Amageithie. Aroiga no. Gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga. Ti kameme. Hey! Ando maambia kuga wa Ngũnjiri, baby top wa Ngũnjiri. Aretia microphone kuri uri mundu wake uratongoria arugama aroiga guko. Nenie ndiroiga. O kou ndiraconorithĩirio. Ndenda gũthiĩ kuo ngaunjie. Tũhoe, tũikare nao njerere family. No horo thire. No ahunjia please. Nĩtũtige ikomenana tondũ mũndũ nĩ wa kanitha ũyũ na wa kanitha ũyũ. Gũtirĩ Jesu Kristo gũtirĩ kanitha arate. Na tũrĩ mahinda maya nĩguo kanitha ĩrarumwo. Nĩguo kanitha ĩnyũrũrĩtio. Kenya is Kenya. Mathina maria me bururi uyu ri anga ni maingi muno mundu aretho haria kugucia hake na ario ri ekwenda neke mauri. You know there's so much happening thini wa bururi uyu. Riu munjethire kunjetha ndimurie ati kurathi atia tondu cai ni murakinyuire wega muthenya wa ira. No riu nie ndaciarirwo Murang'a koguo Murang'a ni gwitu na Murang'a gwi gwitu ndina right ya guthie Murang'a hindi ya siasa. Garugame na musiasa uria ngwenda ndina right ya guthie Murang'a kwina mathiko ngomiriria andu aitu ndina right ya kuhunjia Murang'a tondu one thing nie ngoragwo ndi beyond boundaries. Undu uyu wa beyond boundaries wandu akibeirie Kameme tondu miaka iria ngoretwo Kameme FM thikagiririo ni andu a kanitha cio the gutire kanitha ngoragwo ati de identify nayo kinya riu nie kanitha iria ndi general overseer ni beyond boundaries. Na njiraga andu as long as kanitha kwanyu ni kuhoyagwo ri then I qualify to be part of that church. Agikorwo kuhoyagwo to nie no mahoya. So riu andu athikiriitwo mwena wa Kandarari ni message manyandikiire nyingi muno ati ni ndegete kurugama nao kinya first lady arari Murang'a na ndinathie andu ni makoretwo makirira na nithue mathikagiriria na ndinathie. So ngimariria ndi itaini ria Muoyo Sunday ngimera ndi tondu ndirari na crusade nikio itanoka no ni papasete guka mathiko na koguo ndiratangatha Kameme ndiroiga na ningugeria gwethana na tongoria mwena ucio nagetha menye mabangite atia because I have to come. Riu nie ndaigwa guo ri tigo ndakerikwo message ni Mheshimiwa Naomi ucio ni MCA wa area na aranjira mathiko please ukere Monday ngimera riu ndunginjira njuke Monday right now nikuo tuli ndingihota guka this Monday ndi munogu muno nduyoke marucio ngemarucio ni haana I'm coming. Riu nie ndroimite Nairobi nagetha thie mathiko tondu ni Murang'a gwitu ningi ndi muhutie ni gikuo kia andu aya mathia thabari makiura. I mean like any other Kenyan but as a preacher ndathia mathiko ngomaniriria tondu njui ni gwitu. So riu ndiraigua ndeto ni cingihire na mukaheana ndeto nyingi irathi riu mutireke riu ndimwire uria kuri tondu you know uria kuri ni atiriri twakinya kuria Gacharage etagwo Mukangui primary school. Mheshimiwa Naomi ani receive tukiingira uguo MC ambiririe kugana ni twajokia ngatho ni twona evangelist Lucy wa Ngũnjiri uria tuthikagiria Kameme na ni tumwendete ni andu mahikihura ruhi andu matituhuragira ruhi tondu ni twina maguta maria me igoro muno gukira hunjia aria angi. You know that's what people don't understand. Ririo kuona andu makihurira ruhi ndaingira handu matinahura ni tondu ahunjia yangi othe ni gute nie muhunjia yangi. No. The reason why matuikaga excited matona tondu andu aya matuiguaga na matituonaga na maitho. Koguo the excitement ni gukorwo turi kirathimo. I am a blessing to them na matire manyona. So the excitement riu horo toko wakiambiriria hau. So Mheshimiwa Naomi ageithia kiariria Bishop Karano Julius akimwira riu tondu evangelist nioka na ni aratupo promisire tugwenda tu mukimwikire handu ageithia andu aya na momiririe tondu ni mamwendete muno. Bishop akiuga ni tukurora no nienge notice kaundu why tondu miaka igana indi no President Uhuru arari aimaga giti. Is it 4 years ago
the former CS wa transport ugwitwo Macharia wa kuma itora riu ni akwirirwo ni baba wao na CS yakwirwo ni ithe ajethire nie akinjira guku Nairobi wa Ngonjiri ubange mahoya ma mathiko na maundu mothe udongorerie tondu we beyond boundaries what anona ni ndathire gitongoria kwa CS maundu mothe ma mahoya muthenya wa mathiko gwakinya akinjira na tondu ni unatutongoreirie wega Nairobi ri umenye kinya mathiko ini nyugoka ugitugeithie ni ndathire mathiko ngikora the same bishop ni waratongoria akirwo hana na evangelist cia guku na ni aratwikaga ona umuhe kahinda oigire no koguo ti undu wambiriria oigire no koguo mukaruthi yokona ari oke undu giake ni ki undu giake tondu eritwo ni CS no riu aruthi yake ona hu hindi ni deputy president Ruto was the deputy president akiruthiriria nene aciake ona wa Ngonjiri ndagu ni kurugama nene akariganirwa nene ajikaraga nao mahuragira thimu makanjita hindi te warega goguo ndari na thimu ndatetwo kinya ni president Uhuru we mwene state house ni ti competition ni de jetirwo I represent God aigire no kwarikire mheshimiwa Moses Kuria Ngai amurathime no hindi yo mathiko-ine warugamiria kiuga na nitugucokia ngatho kuri evangelist wa Ngonjiri mawaya maku na uria uratutongoreirie kuria Ngai akurathime muno andu makiona rugama ugeithani oguo tondu bishop now 4 years down the line aratongoririe maundu MC aroiga please tutanarikia mathiko maya bishop itekeria tu evangelist wa Ngonjiri ageithia andu aya tondu ona ingi tutithia kanitha tuthomaga gake amageithie aroiga no goko ni nie ndiroiga ti kameme andu maambia kuga wa Ngonjiri baby top wa Ngonjiri aretia microphone kuri uria mundu wake uratongoria arugama aroiga goko ni nie ndiroiga na ndekwaria riu nie giconoko giakwa kirari riri to muhaka njarie then I say this hindi ciothe andu aya muiguikaga tuikaine turaiguika kuna toka kuu mathiko-ine muri to muhaka mutuhe opportunity I don't have to talk I don't have to say anything na nindiriganirio ria kuri no ukorwo andu ni mambia ku demand de mageithie ugaruga mahali ona koiga ndekwaria guku tikameme that shows we no ndu na ithui na ndagitwira ngia ndirerwo kameme ni ndiraigua ati kameme ni irahura andu a Murang'a that's my home ni ahura andu a Murang'a that's my home akonge ndiratwirire wa Ngonjiri kare gitekiri kwaretha which one I called dia rugamire hindi ya president Uhuru ni ri ngurugama riu ni no njetha gite gia presidency kia governor no njetha gite gia guthurwo already ndikiri muthure ni Ngai I am a preacher a general overseer of a ministry ni ndie gite nyendaga koguo gikorwo ni ndiraiguika andu ni marakena ni matikenaga ni tondu ndi maguta me iguru ni tondu ndikiria Ngai ekirite thiini wakwa kia mwanya and that's why I'm a beyond boundaries preacher riu ni ndirakinya andu riu gutiga guthia mathiko kwanja ndaigua ni kanitha iriku iratongoria ngamba kwaraniria na muhunjia uria wi mbere ndagagithione tari competition ndi nayo riu bishop arakinjonorithirio guo no ndimutiite ni ndungata ya Ngai niki akiri mwamure na agaitiririo maguta so I still have honor for him na ndingimucokeria na niko itanacokia kono akirumba ngiraikirie ciugo na re thina na ri angi nie riri aroigirio uguo na andu moigiriria ndona guko ni gukurehe thina makiuga ndi mwahuri kwa tam tutam ndirekunjirio uguo kahora ndirathie nyumirite ndiraingira ngari ndirainoka niki tondu Ngai ni aronire ngoro yakwa na ni ria ndirikarite thini ndirahoirie acio riu ngibangite mururumo andiriwe ni MP wa ikaro kiu ni ekuni support ndirenda guthie crusade o kou ndiraconoritheirio ndenda guthie kuo ngaunjie tuhoe tuikare nao njerere family no horo thire no ahunjia please nitutige ikomena na tondu mundu ni wa kanitha uyu na wa kanitha uyu gutire Jesu Kristo gutire kanitha arate na turu mahinda maya niguo kanitha irarumwo niguo kanitha nyururitio na tutigetikira guikara uguo mathiko ningi ti ma kanitha umwe mathiko ni beyond boundaries koguo bishop uri okumwona mwire I still honor you ne joy ne uthuire that one now is evident you don't like me but you know what I have the anointing of God maguta ma Ngai maigoro muno thiine wakwa na hihi nganyururio ni gukorwo njuga evangelist itondu kanitha imwe gukorwo wi evangelist evangelism kana evangelist ni mundu ria wi gatikaria kanini muno this woman is not looking for fame or seats or positions no that we create evangelist more than 30 years ago koguo konde ndagutwika bishop Dina reverends, I've ordained reverends. I have a bishop. My secretary general is a bishop. Don't need the position ya bishop. But I don't. Me, I'm an evangelist. I don't want to have titles. Kogo koordine kanagio ne do wa title. Eyo ne to ne go githinekanganio. But the anointing of God in my life
And you know what you despise cannot spice you. Kiri ario huthagia maguta maria mundu ahuthagia matinge gwaka. Koguo Bishop, I'm sorry, ningo ko promise igigoka handu ratongoria ni atigane angirire ogu ona dikaroga mana dikenda anything. No reke ndungate kameme tondu kameme na nie ndikire kuo Sunday morning na ndire mukani mathaa mana ngariria millions of people ngai aheo goci ndikire na oru. Kanitha wa Anglican aratakwa na ndimendete ti kanitha wa Anglican ni omwe tu uthuire with a passion. But it's okay, Bishop, we wa ngai na tamu yaku no iguthira na no ukenda we retire uheo opportunity ni aria makuwe ugeithia andu. Ngai akurathime no uguo ranjikire ndukaneke mundu ungi wina maguta ma ngai.